Thiko igĩrĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri kwendekithia kũũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya mbunge nĩguo kũmũrĩka mateta marĩa makoretwo makĩheanwo nĩ atongoria a mũng'ethanĩro. Anyiti itemi kuma honge itiganĩte nĩ mathiĩte na mbere gũtũgĩria itua rĩrĩ makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũtongoretio nĩ ũũgĩ mũnene. In this regard, commend His Excellency the President Dr. William Ruto and the leader of Azimio la Umoja, Right Honorable Odinga, for hearing the plea of Kenyans and seek to engage in consultations to resolve the political differences. It is unfortunate that so much blood of Kenyans had to be shed and so much property destroyed before the voice of the reason prevailed. Let all consultations be open and in good faith, truth, because Kenyans deserve truth in all processes as citizens listen to each other. KANJU ya makanitha ya NCCK UNYITANIRI-INI na KANJU ya AITHIRAMU na IKUNDI ingĩ cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ itabanirie gĩikaro kĩa hamwe kũrĩa mamũrĩkire rĩendekithia rĩrĩ na mahinyĩrĩria bata wa kũrĩhanyũkia nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo magomeire bũrũri. We now urge the leadership of all political parties in Parliament to fast-track the formation of the Joint Parliamentary Select Committee to carry out the necessary consultations to set the framework to address the issues of concern. We believe that the agenda for the national consultations shall be premised on the long-standing issues affecting Kenyans. What we are asking is that Parliament, being a government body, that committee be open to engage with all the stakeholders in the country, including the faith leaders, the civil society, the private sector, and all the labor unions and so on. Rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri thikũ igĩrĩ hĩtũku nĩrĩo rĩacũngĩrĩirie mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kũrũgamia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiaga na mbere. Nĩ ĩracũngĩrĩria ũthũkangia wa indo, ikuũ na gũthararia thayũ wa bũrũri. Rĩu atongoria ya ndini makĩendekithia makinya ma kĩwatho matacũkĩria arĩa othe maunire watho hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Our call is for us not to engender impunity, but anyone who committed a crime during the period of maandamano or during this crisis, we are asking the Inspector of Police and the DPP to take action in line with the law. While we welcome the gesture of peace by our leaders, we share our deep condolences with all families that were bereaved by the death that occurred during the days of mass action. Police officers, civilians, so on. We pray that God will grant you consolation and peace. We are also praying for speedy healing and recovery of those who are injured. Igũrũ rĩa maya atongoria aya nĩ mendekithĩtie gũkuruhanio kwa anyiti itemi kuma honge itiganĩte harĩ kũũmbwo gwa kamĩtĩ ĩno. Gũkũ makĩũria atongoria arĩa makoretwo marĩ mũhĩnga wa ũkinyanĩria wa ũiguano metĩkĩre kuororohia ngoro ciao nĩ ũndũ wa bũrũri. Yes, there has been report that there are hardliners on the Azimio side as well as the government side. Our message to them is that they soften their hearts. They listen to the voice of the people and also the voice of God this Easter and this Ramadan to actually go to the table, engage in discussions that will bring peace to the country. Yes. Girivotera Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.